Imwanashia Kabra Sugar no cithite na mbere kuimatia icoka ta nyitereri matangihuteka agucanisha muthako wa gonya cia Kenya Cup thutha wa kwanura Kenya Harry Queens na points 21 gwa points 3 ngucanio-ini yao iria marathakire kiharo-ini kia RFUEH mamothi hituku. Kimera giki gikoretwo kiri kia mwanya kuri Imwanashia Kabra Sugar kona matihotetwo kuma kimera kihituku na kuria makorirwo makianurwo ni Homeboys na points 30 gwa points 12 no KCB makimaikia ja thiini wa hitahitano cia finals imera igire hituku na ro magirikia kimera giki mari na boro imwe magukorwo makigwatira title ya ngucanio ici na iria rita ria mwisho maiyukirie mwaka wa 2016. Kabras rĩu manyitĩrĩire gacũmbĩrĩ ka ngucanio ici na points 44 makĩrũmĩrĩrwo nĩ KCB na points 40 nayo namba 3 ĩgaikio mondo nĩ Kenya Harry Queens na points 31. Harĩ maumĩrĩra mangĩ marĩa marakorirwo makĩandĩkithio wikendi hĩtũku, Stanback Mwamba maracemania na Black Bloods na gwĩtatana na points 26 rĩrĩa Black Bloods marainũkire na points 13. Strong Molios marakorwo makĩgwatĩra point 8 magĩcemania na KCB arĩa marũmĩrĩire kĩharo na points 53. Menengai Oilers marakorwo magĩcemania na Impalas na gwĩtatana na points 22 rĩrĩa Impalas maregwatĩire points 24. Top Fry na Kuru marakorwo makĩonana na Nordils na kumĩra kĩharo na points 32 rĩrĩa Nordils kolila makigwatira points 33. Mean Machines marakorwo makigwatira points 13 magicemania na Menengai Oilers ara maragwatira points 22. Ngucanio ciracokereria kiharo umuthi Mwamba magicemania na Mean Machines kiharo-ini gia KCB Sports Club ikihanda thaa 8 rĩrĩa KCB nao magukorwo magicemania na Impalas kihanda thaa 10 kiharo-ini oro kiu. Nordis magukorwo magikana iguru na Strong Molios kiharo-ini kia Jamhuri Grounds. Kabra Sugar monane na Kakamega Homeboys kiharo-ini gia Kakamega. Black Bloods nao manyitio geni Kenya Harry Queens kura Kenyatta University. Nao Nakuru RFC maikana iguru na Menengai Oilers kiharo-ini kia Nakuru Athletics Club. Hadini ha Kameme TV iharo-ini lia kwa jitikaga 6 Pack Juma Wakaruki.